Arimo chero ni mahota ko ni mama guragira nyama agathie yote ni athire matiga mahura teige meri cire mahumari mahura makahura nguo na makathambia nyumba teige meri Sunday kana Saturday teige bururi wina ciana nyingi muno ciari ola biko ndi benyaga thina wao bururi na ngona me bitari ariwo Tano maundu macenjirio ore hutereria mwana ene kwa jathukuru kwa mwanathie amenyeke ore hutereria mwana wene ndiguo kimenya acoke akorwe na muciari we kaha ugutimira njera ugutimira njera kwa hotu tafungwa na witwo metagwo ati andu acio who prey on children pedophile wetwa riu tana gutirari na muria tondu na thirikari ni akirege kona ndega atha ici ni makoragwo metumini ni twana acoka gukura thie puku handu makinya miaka iho riu ni haha riu agikinyia miaka 16 17 agakuroro rimwe aya me vayo na agitengera ri ona nwaigua akirwo we ndagatengere githurikiana ati we joki we usitoke usikibie ngeta gutengera ati akirikia kena murigo safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka modai gwa itikau exactly no ichichie kuari ichi gakuroro wega ri ikukia ichi ni kuhuka ichi ni kuhuka ici yes ona he my friend urajiria atiriri aratunganire na mwana wa neighbor yake akirira ke mwana we oi mwana ichinde no kwina muhingo iriro mahingite matana hingura thukuru agicemania na kimwana by the kibara no ni kurira kiria gacha kirarira kina kindu we miaka eno riu no agikiona kurira kirarira aikirugamia itone agikiuria niki ndwime ukeria riu na thio mici ni kimugiku no mie gitikwe gikuyu agikuria niki kimwira kuigua ndaigua uru waigua uru niki tondu baba ri noigua ati baba ri wanyita ni anduma kuria tu atumo ona niguthiethiete lakini nimesikia vibaya sana akiurio sasa umesikia vibaya kwa nini ati juu amenituma mimi kwa peke yangu na tulikuwa tunacheza ile itakuwa tanyamura mathaka PS tulikuwa tunacheza PS leo ile akiruta agituma leo yathi afarafara gekirira Ndo kiarutwo PS ine yes leo barabara ile yathi agikiuga gabu gekiriraga niki ne oru ndiraigua nasikia vibaya kwa hiyo niguo ketekia mwirire ati nasikia vibaya sana kwa nini kwa sababu dadi amenitoa kwa PS akanituma usia kiuria terere kwani mlikuwa na akina nani tulikuwa na ma friends kwaja akimwira ni yao tulikuwa na ma friends wengine akina nani no we tondu ni acagurwo wikari na ni ithe wa mucagura amwira thie hana kana thie nduka-ini getumitwo nduka-ini by the way ni nduka-ini ndie kana kanyoi kana kiagirite ndanjiria kira kiagirite riu ndanjira atiriri tukiaria horo wa mabiuri crop tondu ni crop ni cora wi hori ogwe kwate riu cora ucio ati kerire neighbors friend ucio wakwa ati nasikia vibaya sana no ngera mwana aiguite uru nginya akarira ri mwana ucio ndaiguite uru ni aiguite uru na arathi akiuragia ciuria nyingi muno ciigi ithe ati ithe ri gatagati kandu acio othe ri no ni ona agituma na no ko mwana ucio ni anyitite itagwo controller ira mathakaga nayo no ko ni anyitite controller na mari na mwana kiongi mathakaga kana mwana ungi mathakaga nake na ringi ni hari na angi matekaga atia matathakaga no ta riu kwaria horo wa mabiu ri itwaria horo wa mabiu ona ciana ciakwa cingiuka gwaku ri no unyite mwana wako utume utigete ciana ciaku aca thima ne gukiria ciari makoma hanogu ugeta mwana wa murataguo kana wale na tebule zerete gwaku agati gwaku especially mbuke ko muriganitie na thini ona ni matuma akora ihuo na thoko
tauma uja weta mwangi uka ngutuma handu ni kindu ndirenda ungirire ati uka ngutume haria bara waku agacoka nyumba ni gukire aciari makihana uguo. But can you do you want to tell me ati no woe mwana ungitiga waku? Aca no waigua mwana ucio aria arauga ati nasikia vibaya sana ni araigua uru muno ni undu wa ithe kumucagura hari ciana iria ingi marathaka nacio. Yes acio nio twi nao ni no aguo nyite nyamu o micine APS ni wakinyerio horo ucio. The problem leke kwire maundu macio kana punishment icio twahuthagirirwo ithui nikeraria mecine punishment icio twahuthagirirwo cia ati niwoka tondu riu ati mwana ni arakara ni undu wa nyamu teo umioyo mecine ni mecine kana utuike ndu wa muhura ndukumuhura mecine ni kumuhura kumuhura mecine uramuhura wake ni tondu ati ni oka ni ararira ati tondu wa gutumwo uramuhura wake tondu riu ukimuria ati ukwendaga nie thie ndige murorania no riu no urania na ciana ciaku uguo aca nyamu ni yao ni wogurite ciana ni ciao. Oh, you go try and you ukirera criminal nyumba. No, atiriri. Nyamu no komudia simple. You see there's a way ya kumioya kwamba kumwehereria. Angikorwo no niwe ratuma uthii ukiriraga na barani tondu wa gutuika ati arataku ni mokire muthake. Riu wago wike ati omwikarie mwana ore mwere ndenda twarie ta rumeri ukurirario niki. No, you'll tell him. Ndaigwa ni urerire ni undu wa gutuma ndagutuka na arataku. You ban it. What I'll do now? For the next 1 month. Nyamu ino ndukumithaka. What's the difference? Umioe umehingire ugacoka kumucokeria. Na ndu ndonera criminal with a price. No la criminal still itagitwo nayo. Imagine mwana wangu agithie gugucambia na kou ati ni araigua uru muno tinasikia vibaya sana kwaja statement yo ni njuru muno no menyerera andu ange manyuaga na andu ange ore mwana wangania muthuire andu ange manyuaga na andu ange akati karathetia barozi akaugaga twacemania na mwana wangania na mwana ucio niathuire ithe taki twacoka akakaja nasikia vibaya sana ati mareraga ciana atia mwana gutumwa akarira mwana ucio aratumwa arira ni ndacemania na ngona ni ngumukiragia ndakimwira agithie na agikire na agikira ukaigua ati ni mikora mararera mucii riu iyo. The most unfortunate thing, let me tell you, gutire mundu wena manyo yoreri wa thiku ici gutire tondu onacio gukiriririo they are becoming bad. Acio kurutirwo kifua they are still becoming worse. You are getting it. Now ni kuria mundu aige gwake uria oi no hoe ngai muno no nie de saimo mwaburu nie ne komesina Negera na ndio magire kibiriti na kiria na no megorete tukimemudia ndemere wengine wenyu wako wapi hii kitu tunasoma kwa sababu brother yenu alienda kuniaibisha huko kwa barabara leteni moto leteni kibiriti zile nyama ya 80 atiriri ucio rege ikuruka atiriri na githio mere mathukume magure yao Oko meherie like a punishment at for the next one month. Moti nyamoyo ne damiga. Otire kendo take. Ne damihigira then what will happen? When the pesa siga no nyuete johine. They tikereta create. Otiganu ago sira na ko nyuane ke. Hena mwana oraruga ndui ogotio go matithie na nyina yore ke maiga macoke makwagira gitio mathie magucambagia na guku bara umweta mena nyina umwe moe merigo uyu ajambithitie taki uyu ndemutumire kibiriti athie akiriraga nyamu ndirehwo
akondera mudio ri mwambe mucoke kwanyu akondera mudio mwambe muthie yes mwana ucio ndakarira ringi aca wandu ori kuragia baba ni uratumana tondu ni kwenda kuhingura game ota gucina uriri like you said ni ati gutire mundu wina manyua riu tene muciari aciari tene ni moi watumwo urege ni ugucurio itara urare ukitogererwo ni tacokera ogu ati watumwo ati urege ati wage gutikurega wage guthie euga wage guthie kurega wage guthie watumwo wage guthie kana utumwo uthie uikare tondu ni uthira wakora inge citungite mubira ikihurira barabara nawe waingira timu wahuragwo ukahurwo oga kuhonokia ndi cucu wanyu na cucu wanyu kuhonokagia nake na kuhura mamu wanyu okorwo ni cucu ari oru athikiriria ri wage kaiganekerwo kiboko akwendie ganga mbute it's becoming crazy even very for tricky. It's becoming something which is very difficult even for aciari aria mekuo nowadays. You even don't know what to do with these kids. Yes, tondu raigwa mwana ni akinyia miaka ni gatagatĩ ka miaka 10 na miaka 15 acio na matihutĩkaga acio rĩu makorwo na nginya akaunti cia TikTok na kĩrĩa ũcio rĩu ũmenye mwana ti mwana wa kũnyita kũhũra aca ti mwana kũnyita nyamũ ĩyo yake atĩ wambe ũmĩcine ũhoro wa kũriati na rĩngĩ ũngĩka ũndũ ta ũcio ũrĩ kwĩhingĩra nyũmba agaikaraga nyũmba atekuma makinya mĩaka ĩyo rĩ wona nĩ makinya mĩaka ĩyo rĩ nĩ wona rũhiũ rũrĩa rwĩtagwo kĩmara kana njora makonaga ũkĩnora ũkamera rũrũ mũthenya ũmwe nĩ rũkarĩa nyama rũrũ maroka makareact na ũndũ very different agoka agaikaraga nyũmba tu every other time we gũtirĩ nyamũ ĩyo nĩ wamĩhitha no agũikara nyũmba ndakuma ndũrĩ ũndũ ũngĩka akageria kũmwarĩria ũkageria gwĩka atĩa. No, the most unfortunate thing, yes, they have had a lot of voices. Iria ciĩ thĩinĩ wa wow, iria ciĩ thĩinĩ wao. But also no agwo wikare ukimenyaga ati wina responsibility also wita muciari. Yes. Tondo ugerekereria mwana ucio twike ati ndio ka on top of you. Na maundu mambagiririo ro tene. Kuma tene upbringing ni abata muno, the formative stage. Yes. Ni abata muno na kumuonia raini na kumuonia hane wagwo ni kugera. Tondo acoka kinya miaka iho twike nio ya thimu, ni ambiria ku interact na ciana ingi. Riu uhoro cio kanene hona muno makiria na nikio raigwa tocio ne gutumwo ati to ne aisoritwo agatati-ini karata akamba kwiyuria atiriri wa mutuma ni kinyumba no konera kira kona kwi muruti ungi wa wira ndetiguo rege kwi mwanake mwandikite ku akirage kamathabu akona kwi muiritu wa wira agakira koria atiri na ici na ikoragwo cie ngombo cia kwani nicio cihuragira nguo igathambiria na igeka maundu maria mangiri responsibility ngikorwo yumite ku kana uhoro wa muthe gutwika ni andu mongikorwo umite ku no no wona maundu ma ungitwika atiri ngiona ni wa monia otene there are things that ati ona muhena muiritu ucio kana ena andu acia wira ni kumura thie wekiona no no wana rudo wa muonio gaturaga kou athakaga nyamũ icio na imwana iria ingĩ then ungitwika ati ni wa atareta stage egothia kiriraga na ndathia na genuine ni araigua uru tondu undu ta ucio ndari experience undu ta ucio ndari atumwo reke tuge oguo ndari akatia ndari atumwo na ni horo na mena miaka 10 mena miaka 15 ati ona agithia high school ndoe nginya kwihurira nguo because gwesi adu ari orupio riu niacio between 10 to around 16 years acio nio matarerika na ndungimera na ni ukuririkana tene ringi aciari mukiaririo uhoro wigie ciana na kurora ringi ona mwana ta wa kahi ni wathia gokerwo ati ni wego ringi ukaingira nyumba yake kiubu yake ugathie korora kana ni tumaundu turi areka ku thiko ici ndungimera tondu maundu mothe arekira thimu-ini na laptop-ini thina no umwe tu na thina no koretwo wa thirikari to na thirikari ndithoma kirikaniro ndioi haria eritwo ndukanaige kiboko thi andu andikitwo guo na Ngai ni amenyete mundu akiuga kiboko gitikaneke atia itikanaigwo thi riu thirikari ni aigire kiigwo thi ati ona wi muhurira ungihura mwana waku na ti muhurira ungimuhura thaa ici ni ukumakia mwana waku athie gwi cibu anywetagwo atia ndimoi
Assign fine. Nego thie gwicibo na no kona ni amwe na wendo muwi. Na ni kani oi wabici yake kuri eri. Ni oi. Yes. Kana ni mzee wa nyumba 10. Na no kona wendo muwi. Wone mokite hau na thuria nyumba 10. Na kuigire ngigenyo tangota kwiruta hau. Yes. Auge ni uramoire ithanwa. Aiga ni uroete ithanwa. Ukira kumuraga ona ni uramoikirie ni kura arorire. Na ndiraguire nja wa kiria. Wa gate. Ndiraguire nja wa gate. Ukakiro muthuri karete. Ukigania na ndikukona ndikoragwo na ithanwa. Araikirie rirathie na nja. Mwanangu miaka 12. Aguthingite kigegi. Kigenyo. Ikarago kemera ako utiko wao. Mundu ambiriria mbeca iria ciimbu cia gwaka gwake. Rego korojara makiriho ati ndu wa wira uria maruta. Ati athambia ngari. Akariho. Let me tell you that one. Athambia ngari akariho. Ero dio gote mahuti. Rehe mbia. Rehe mbeca. Nderia muciari ungi wake thiete gwake ngono uguo ngamwira. That is a time bomb. It is of course. It is a time bomb. It is of course. Ati atuika mwana waku ni oka no amwira uthambie hare kana hura ngari iyo kana thio ndehere kindu hana ati njonaga ndimarihe nigetha ati ndimoni horo wa saving culture. Ati saving culture. Ni basave no magure kwao. Akiona akaigua uria mundu aiguaga akite. Aria thitima. Imagine taru gorete jamanitie na mwana uria waku wa mundu gwitwo uria barabara ni kurira ararira ngamuria niki. Yes. Kaja nasikia vibaya sana. Ni nini baya? Nasikia vibaya sana kaja akarira. Ni nini? Hadi nikiaka amenituma. Amekutuma nini? Amenituma wepe. Na sasa makosa ni gani? Kunituma. Nasikia vibaya sana. Wamo to makajoi. Wa muruta thiini wa kiria wa ciana iria ingi. Tondu ni mai guthakaga. Yes. Riu nikio kiratuma arakara wa mo isolate nikiwe. Akakwire. Na riu and let me tell you one thing. Tondu ciana ici hena maundu meri marora. Maraba makora ona mwena wigi discipline na makora ningi mwena wigi ungai. You are getting it. Yes. Maraga mwena wa discipline na ungai icio ikaga. Whatever you are setting your children for is failure. Yes. Maundu macio meri maga mwana ucio niaga kindu gitagwo character. Niaga completely. Yes. Kogo wa mu set outright for failure. For failure. Na possibility ni ati ni ukamuthika. Mchezo. Yes. Ukamuikio tiri-ine. Koro nginya mundu etikire kuhoera ciana muno no play role yaku. Ta muciari. Akoro ni mutumia nyina akoro ni muthuri we ithe. Yes. Na marora haha no na formative stage ino. Hagatagati ati mwana kuma miaka 3 gukorwo nginya miaka 10. Hau niho mamba akurira. Tondu mwana ucio ni arathoma no maundu maria arafidwo na muthini wa brain yake ri ni ma dependence. Yes. Na mwalimu wake ora munene riu ni TV. Yes. Na internet. Na game na internet na ndo. Tondu we ndukionekaga ri. Umaga tene no gacoka utuku. Bathukumire. Coka marihe mathambia ngari. Na mukeve wita mukeve ucio. Wa saving. Wa saving. Ati kwenda kumaruta horo wa saving culture. Mahura kiumba kia ngui. Kana mahe ngui irio ukamuriha. Aya to ni oge muno ri. Wenda ukamaikaria thio tene. Kamera na nyinyi ni kuzaliwa mmezaliwa hapa. Nyinyi hapa. Hata mimi sikaagi kwa mama yangu. And listen to me and listen very carefully. Kamerote. Sinawapeleka kwa shushu. Tunaenda kutembea huko. Tunaenda kutembea huko. Hata nyinyi mtaka mkikuja kutembea hapa. Hata nyinyi nataka mkikuja kutembea hapa. Na hapa mtu aangalia aseme ni nini yake. Okameteria ki? Miguoya. Weteria guoya tene.
But that culture ya kuga te mwanate eka kaundu mucia kariho. No, it is a time bomb. It's a time bomb. Ndare rakiruta ona gukireria mundu mukuru gitia gukimwitia bia. Ono rio kisera gwakwa kimwana kiu giakwa ndikire tathi urehe giti kingi haria niareterera mbeca ugamite hau gua kaigua unalipa ngapi kana savings ukanjuria niki ndinanyite kiuga goko ni tumarihaga ona ni kuya giciko mundu agaikia kanua ni tumarihaga yenda kumonia ciana ciakwa nyenda kumonia horo wa saving culture no karora. Let me tell you. Thono ya ikarago kirora maundu maya. Taru ngora hinda ri ithu twakuraga ri no gwakiri na ndonga na itonga ri ona na ndiuke ona na kukwanyu no muno ta guku Kiambu ri ungorora ciana iria ciakuriire na ciarerirwo ni maithe mao na kana aciari ao with opulence. Yes. Aciari ao marikia gukua ri umethaga ukamaga na tikuga ati kana ki tondu mambire makinyita indo cia maithe magika ati makiendia migunda ya kahua kamugunda karariha kanyumba karariha tondu they cannot survive. Yes. Matikota hakiri cia itia hingukire kuhota gu survive da kora matane kuga ona gu survive that's the word itia kinyira handu ingihota gu survive. Yes. He is still a dependent ginya hindi yo anyita ni dependent ati ginya ihinda riu ahana uguo ona kurite na akagimara na aciari ake marikitie gukua. The reason why wonaga indo irendio all through aciari marikia gweka ate marikia gukua ni undu wa spirit ya dependency. Tikindu kengi no ngimonia gacira ri no gaikara gokaria no tumendugo na ciana ciaku tondu tumendugo na ciana ciaku ni wega gatuma ndugo nacio no riu angituika ati makuona mandi iki ithatu after 3 no makigira mbeca cia thukuru magiraga kirabu like thaka mataumaga ngari-inĩ yaku matingĩreka ũcione katiro bara tũrathakĩte rwa Kĩmani rĩthago wĩkanyĩre ũrĩa kwenda kũrora tondũ rĩu nĩ ruo rũcio rwaku gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra atĩ gũkoragwo atĩ na mwana wake angĩhũrĩra thimũ na mwana ũngĩmũnyitĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra atĩ ũngĩhũrĩra thimũ ũguo ona to kuhurira mwana roka gugucerera nake ni ehotire ni mundu wihotete na koguo na ni aroka ginya na twana twake gutire mundu ungithura undu wa muthemba ta ucio ona metungumania mamwe maria mundu etungumanagia ri ni undu wa rucio ru ti undu wa we atinda yaku na mutumia ucio waku ni undu wa rucio ru ni undu wa rucio ru kona andu marakumirira uguo na njira moka na gachukari mugatinda mugatereta no akimai ciugo igiri cia no kamarathimo ukione andu akurathima riu twina mbici tari na andu mangirathimo utire oguo ringi na ringi no wega na ciana icio ni ikirorwo wega tondu angituika mwana ni kuga ati ena ruo runene muno nena miaka 8 ala ucuku bwingi sana no amurakaria muno ndo amuhitiria ni kumutuma ni kuga ati kumohare kiambiriria mwana ucio ni akore ndareretwo ura kwagiriire of course ndareretwo ura kwagiriire of course maybe kido na kido gitagwo presence ya muciari ikaga muno alafu ni ciana nyingi ni cietikitie ati andu aria mandikitwo micii-ini iyo yao either emwiritu wa wira kana mwana kä å ra wandäkĩtwo ciana nyingä nä ciätä icio nä ngombo ciao yes they know that back in their mind nä kå iguaga rä kwerwo gwä kuona rä ng'anieha nä ngombo ciao ng'anieha ona magenda gwä ka irithi mararikana hena ngombo ciao ciä handå ona no kå rä a tu å ngä manengera iboko nä guo ngombo icio ingä hota kå ruta wä ra wega maå re asante. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Thank you. Na rwimbo ruru ndirikanagia uhoro wa Hana na Penina na muthuri uria wao ati o mwaka ni mathiaga Shiro magithie ni undu wa gucokeria Ngai ngatho nake Hana nake ni athiaga kuririra kigongona-ini na hindi iria muthuri ucio athinja
nä å kå ririkana nä agayagagira må ndå å gwä two hana arwega rwakoragwo rå rä o rå nene na he ndä hakinyä te akä må ria rä u kaitakä rä te ona ihä ciaku irä å ngä tuä ka nä å kå heo nä Ngai nake kä mwä ra siria machosi haya mwenye mbaya naijua na nä kä o athire nginya kå rä ra hekarå-inä nginya etagwo må tungatä ri wa kä gongona muona akä må ria kaä å rokaire ndibe ithaa cigana tondå rainaina nginya mä romo lakini nä ra ushungu ya kutokuwa na mtoto na ile kukejeliwa, alikuwa anakejeliwa na yule Penina. Kwa hivyo hii siri ya machozi sometimes it's only God who knows. Sometimes people know message ati ni marafathom but wakuwa hawezi kujua ni nini ambao kinaendelea kati yako na ndani yako. Lakini kwa wale ambao wamtumainio Mungu matikoragwo moritwo ni hinya ona rira mangioneka ta mekite atia ta moritwo ni hinya no wega guikaraga ukiriragira Ngai na ukikara akimenyaga ati ona hire kungituika ati ta kumite na kungituika ati ta hihi ta guthukite piu ta gutiganagiria as long as ni umwitikitie hiyo mambo inakuaga tu a passing cloud inakuaga tu ya kupita ya mpito, lakini unajua kuna wale ambao nao wanafanyaga hata nguvu ambao hata kidogo ulikuwa nao ipotee kabisa magotindikagiriria karuthingo-ini gakona-ini na makwira atiriri rumaga yokue nakumbuka kuna yule Ayubu atagwo Ayubu ura wakoreirwo ni yundu nginya mutumia wake ona tukuona muthuri ucio agithwa na ruo ruria muthuri ucio ageragira na gucoka ririkana ati no ti no muthuri wake matigitwo ciana no tonga wothe wari muthiu na agicoka riu ake no menye mutumia wa mundu gwitwo Ayubu ndari murwaru aca mutumia wa Ayubu maundu maria mamugiaga ni indo kura na ciana na ngucio na ciana itia mugia muno tone kira kona Ayubu ona angikua ri na ndakinyite menopause ri na wiha no ciana no cioneke no aririkana ngundu aririkana kindu mahiu ngamira na ndigiri na ndu tongo ucio wothe niguo mwira akakimwira riu ri tondu riu hari hinya wa tuike ati ni egutiga Ayubu ati athiegeke atia athia kahike kungi kandu wakiro kamenya kirege tuma mutumio ciere Ayubu eke ati arume Ngai atari kwa mwerere we no utindage hau na mundu rethwa ciugo ciari ati statement was ruma Ngai weke atia okue ungithoma noguo ungithoma amwirire ruma Ngai nigetha okue wanyita tiate tokue we okue nigetha ngahike kungi ndeciria hau ndoro wamenya gitumi ari aruma Ngai ona ithuĩ tũgĩthire ũrĩa indo citũ ithirĩte ruma Ngai okue these daughters of Jezebels they are very daring urikane ni mundu you know mahinda macio matene ri na watho wa Musa ri divorce was not allowed but you could get remarried after the husband has died you are getting it so ni amenyaga ati no athambio anytime koguo ri ni kiaraga Ayubu akamwira atiriri kota ngika wega handu otindage haha ndagucenjaniria Musa kwe na kirati nari ito nicio muthuri ucio ndicirege githwaga nacio na gutinda gikiitiriria muhuna maundu maria mangi kota ngika kaundu kahuthu urume Ngai onawe okue andu aria othe mana ruma Ngai nobody survive she knew alikuwa anajua na nikoigwa ndakwira ati kwe andu magutwaragiriria riu maundu-ini hindira wiruo-ini handu ha magerie gukwambararia na gugukiria handu ha magerie uria mekuhota gucontain ruo ruu rwaku handu ha maguteithie moke mena uteithio o uria tu ungituma ati ruo ruu runyihanyihe magakorwo tu ni agukuhurira mucumari na nikora igwa kemwira ruma Ngai weke atia okue ni ekite mathabu akamenya wona Ayubu akua we no athia hike kundu kungi ona no kone ataricite mundu ucio akamwira kuringana na uria gathuri riu ndirona ri ndirona tondu indo ciakwa ciothe ikiri guthira ma pressure na stress na ki mathina maria kena mori na murimu reke njiruke ngamwire arume Ngai na mwakirikania maundu macio we ni ucoka univutia waya univutia nini univutia waya nikia mwiraga ruma Ngai tondu you know
being with a person musiarite ciana nake muthondekete utonga nake mukoranire hamwe. It was not about the pain. Yes tondu ngira mundu agena hati she knew ni amenyaga outright aruma Ngai no gukua ni akuragwo ni Ngai endaga gitango giki atia githire kimweherere imuondoke tondu ciana ni ikuire mahiu gutire koguo utonga uria naga ri it was no longer there. No anyita na Ayubu ni atuika mundu riu ati ndararehe kindu witagwo riri uboco wa o muthenya ni mundu raikara hau muhui-ini ni mundu raikara hau muhui-ini ni mundu atuika incapacitated. Yes ni ironda mwiri wake urare gitonga kinene. Exactly. Yes riu this is the wife. Agakira akarora uyu riu thina wa ironda na ndarakiririkana itonga iria ingi ciaceraga na Ayubu na no ciamunagira ritho na riarona riu wake riu ari guti kundu angitwara itonga ici irio kucio indo ciacio irio ni na indo irio ho cia Ayubu nicio ciekate ukarora maica macio na starehe. Ayubu athie kuhura ngobu na kiri na itonga iria makihura nacio ngobu matikiri mikawa iria magithiaga minene ya hindi iyo. Exactly na githe ndugukiona ngiro andu hihi makionaga mutumia wa Ayubu ucio na utokorohetwo ritwa mwega muno na ne kimunagira ritho watoko mari na kimwe nigetha thia mwiri uguo atangithia mwiri arume Ngai na nikio akiruma Ngai gutire wanatura na no ko hinda ndangiamba guririkana uguo ndecia we thiu ugerie gukinyiriria maguta ma mwena ucio na ngikiruma Ngai ri we nifutia waya nikuje nikushukue kumagia au ladies. Don't push back. Don't push back. Don't push. ya gukijoini UDA tugithie ithurano cia 2027 riu makire na uhoro ucio wa gugithie gukiaria na andu na gukira andu kiria mareka na kiria marecia ndiramonete ngwicianira guku social media na nuthu ya kana thiri kuota ya maundu maria mararagia ri maradresaga ri gati Tioro wako joini kujitana na UDA. Mundu akora ri oro kujitana na UDA kana ucio munene wao. Na to mera kama kiu gya kuire na mwene makona atari itheru. Ndiye ni kimona atha tutaramenya uria turauga. Gutire kindu kingi mararagia. Aca. Gutira ina ndeto ingi. That's the reason ndingi na ringi wonaga na andu atutimamenyaga. You don't know them tondu riu nake rigathi atigaga mbaki undu agacoka agakura. Agatigirira ati topic iyo niwe kwaririo. Akia mwaki ucio ageka atia? Agathie. Agethie aratigire ningi akia mwaki wa na guku andu aya na guku North Eastern. Areka atia arakura. Uri ona maundu mangi president eka gutakire mundu menya niki areka ona ringi ona mundu ta DP. Ongiuria mundu kuria arari ona ndungimenya. Tondu atigire akia mwaki akatia agathie aima hau ningi arokohoro wa mathukuru aima mathukuru aoka ngaki ningi ari na gatonye agaki riu ningi ngoiguite horo ningi wa koiburi nake oka araiga kiama kiu giake ni kia mikora ndui arari horo lakini como setia arari horo wa kiria you are getting it. Yes. Riu maundu maingi muno magatuika obscured. Maundu maingi magatuika matiroko utheri-ini. Tariu ne mubunge ta ucio ri niwe urari horo wa illiteracy kana ni wocio urari horo wa computer illiteracy arauga atia by the way ati anake aku kwake ri arenda othe matuike computer illiterate rapidly. By the way mubunge wanyu aragia uwe tukaigua ta tungikumena we wa mucagurire tukambia kuuria what was your problem ukimcagura what was your problem. Yes. You are getting it. Na
Riu ngwiciria niwe mumbunge wa kiria wa kwa Joramu wa Gikomba. Yes. Na arakiuga riu kuu kwao ri gutiri na bara araiga gutiri na bara thondeke na nginya ngari itirahota gukinyia aciari na ciana micii tondu barabara ihana ki mugunda ihana migunda no ni arakiuga wega muno. I don't know tondu nyona atari mundu muthomu kana ni confusion ya rurimi kana ni ki no ni njiregete kuona hindi imwe ninge ona guku bunge maundu mamuikarire muno akiaria na hindi yo kwiciari gwaririe rita ria mbere bunge ona to clip to inge twake tuthiaga na mbere ri ngwiciria hari andu makoragwo homaga capture wega muno akiaria gathungu kidogo ngwiciria ni ka DB we ego na ka problem kidogo atu koria gathungu takiandikage na gwithoma statement do ira ke gwire ni githungu tiro thiomi rwitu aca wanyita tiro thiomi rwitu na to nginya ati utwike ati ni urakimenya wega no ni getha ndeto igikinye ri uria ciagirire tau ndungiuga ati urenda andu akwanyu othe matuike computer illiterate illiterate ni kiugo kiega ni gia githungu no ndra ugura kihuthira tiguo kego kuhuthika na rapid rio onayo ya hau niwekira kiugo kitari kiao no kone kirito ure no tari ukigwa atiri no igwe Joramu akinegena guku wacoka igwe family yao yothe ari thutha wa mumbunge ucio ona ari mundu team campaigner wa thĩinĩ wa family yao acoke guku no abibi arahura Gikomba Joramu ndabocokie makinya na thutha cothi kuu gicagi kuu we uria kana uria atiri ni amakwiraga ni mundu ucio tondu riu ri ni undu ugenagia na andu aitu no hau yes na ni ugikiui ithui emotions igora gwatuikana makindu gigwitwo ruhuho tarorete 2027 we'll make the same mistakes yes they used to make ni undu wa ruhuho na kwirire karugano kaheanagwo kega muno na no njenda gwikara ngigacokagira karugano kau ndio the truth in it no ni ngigwa ati it is something that happened ndio kana mundu wetagwo Napoleon Bonaparte hindi imwe agita general ciake acietari agicoka agitia nguku yari muoyo nanyita akiambia kumimunya ki maguoya kumimunya na no oge nguku itari nguku mumunya kira inde yuraga thakame na ni horokoragwo wiruo muno ucio wako defeather it is very painful akimefuta ginya giikara oguo nanyita ndikanirwo na nguku ifutitwo uria koragwo hana akimefuta yaka kaya akimekaga atia akimefutaga agicoka akioya mbembe akimiikiria yari yagirwo hau ikubutagirwo rekeriganirwo ni kubutagwo eu mundu ni ayurie ota tondu wi mubute ri ikirio mbembe tondu ihinda ria mbembe nirirakinya ri it's up to you to make good choices umenye kana ni ukora hari mukuvuti kana ukamba kuria mbembe kana ukaria mbembe kana ugeka atia because after all ndugitura wikaga undu umwe wetereire maundu macenjie enda uracokera undu umwe wetereire ati maundu meke atia macenjie riu Joramu aranegenio ni bara riu kwanja aranegena 2020 Joramu ndo gukorwo kinegena 2026 riu we are months away from elections yes kou ni kuo next year it is next year riu koguo horo wa bara what do you expect riu na nĩerĩgĩte kũinithia mũmbunge ũcio ngĩigua kiuga atĩ anga ngoigua na kanua ni angona na matũ kaũndũ kamwe ngĩnjaragia oya microphone na irĩte ũgua naonire kanyamũ kau gũkũ social media aire nyonaga mũndũ gwĩtwo to nĩ nũmagĩrĩra ndirango wa cũcũ rĩ ndirango wa cũcũ gakĩrĩkia kũhanĩka nĩ ndĩmuonaga ekira eri ngoigua na kanua niĩ na ngona na matũ niĩ Madhani akirie gũka na mwaki na kĩbiriti
Tunacheza karasisi sana. Jora bwe ndo kunegera tondu na kwanja wewe Nairobi. Nä horo wa Nairobi tondå rä u kura yake ndä ngä må teithia kå ra gä cagi-inä akwa aikagä gå kå Nairobi nä oria andå ao oria andå anyu moria gä kabå-inä rä maikirie ha tondå rä u å ndå å cio no å gå teithie må no. Asante sana nä mä Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Rä andå mathoma marä anene titå mingiri tita må thoni wa wanja matwaragwo thukuru makä rä raga nä å kanengerwo mbå ri å gathiä å gaciwa kä aro gä a thukuru å kaingä ra thukuru mbå ri kä rä aga å gacoka å kauma rä u å kä inå ka å kainå ka nacio nä å gå thiä å tue mahuti o må rigo å kä inå kaga nä å kicä te mwarimå atä rä ithuä tå kä ingä ra thukuru rä nä tå rakoria andå maigana marimå imå anene må no na imå ndå itanyitaga thukuru ciacokagä ra no ciakoragwo irio thaka ngwä ciarimå acio aya metagwo ngani å gä thikä rä no korwo ciarä metagwo UT acio metagwo UT ngwä ciria nä o makorwo maumä te na hä ndä o gå tiakä rä atä no horo atä wathitangano atä ä yo ä nyingä kwä andå aingä må no magä te ciana ciarimå ona ciana nyingä nä ciarimå makoretwo marä o gå kå na magamenya ndarä wa headmaster kä ragwo na akä rwo headmaster wao athomi agä rä irwo nakå ä kä å ndå kä a må themba rä u tocio tondå gå tanoka rä u å horo å yå rarä ho na airä tu rä marakoragwo thukuru marä anene må no biå mwana wa må irä tu wa bona baä rä nä må irä tu må nene waja rä u å ke 7 na 8 na ndå rä na kå nä wokaga ågakora må ndå nake rä nä acokerire wanu agä thiä tu ndä acokeragwo må no na nä kä o maimaga 8 aima 8 agoka no ahike Saturday it was marriageable ni tondu riu makorwo makinyitie miaka kana no mĩrĩ makorwo makithikĩrĩria nĩ aingĩra wanu acokera ona mbarĩ rĩ ũririkane atĩrĩ no korwo akĩingĩra wanu ĩyo rĩ aingĩrie na mĩaka 8 kana 7 tondũ kaingĩ waingagĩra mĩaka 6 7 kana 8 kũringana na mũciari waku ti kũringana na mũciari nĩ kũnyita gũtũ angĩũkire aremwo nĩ kũnyita gũtũ no gũcoka acokaga na nĩ gũtũ gũtiarĩ na ũhoro wa kũnyitwo warĩ ũhoro warĩ mũnene mũno the test was kũnyita gũtũ nĩ agĩũka reke tuge nĩ aremwo nĩ kũnyita gũtũ nena mĩaka 7 tondũ wathomaga nginya kĩrĩa wĩna mĩaka 6 nĩguo aingĩraga wanu we mĩaka 7 nĩguo aingĩraga wanu haya nĩ agĩũka reke tuge for example akĩingĩra ona eneo 7 acokera wanu acokera wanu rĩ yakinye 8 rĩu kaingĩra mweheria hau wanu ndiacokagĩrwo mũno ũgakuma 3 nĩyo yakoragwo ũnditũ 3 ndiacokagĩrwo na 4 na 5 nĩwaigua mũndũ nĩacokerire 5 na 7 ndwahĩtũkaga na 7 ndanahĩtũka na hĩndĩ ĩyo nakĩo gĩthũri nĩ kĩaihũra wega nĩambĩrĩria kwĩrirĩrio nginya nĩ headmaster akĩrĩ mũtumia biũ tondũ ngire na mĩaka 7 igä nana nä akoretwo thukuru koguo ena 15 gå tiararä na maå ndå maya marokire thutha-inä makå protect ciana nä mega no tene ndå ngä rahotire kå protect acio tondå ona arä a mangä okire na matho macio nä monaga andå acio nä anene na nä agima wega ona nä waiguaga kaingä må kaigua må irä tu atä nä erwo acokere 7 rä gatatå rä araregire thukuru kå ratuä ka ndangä hä tå kithio tokarwo nä kå hä tå kithio athi arahika aumaga arega thukuru agathia kahika kana kaigwe na nda ya mwarimu ena nda ya mwarimu na gutioragio aza gutiare ati no horo chete munene aigua mwana wana Mr. Kamau acoka riki hora ko kaigwa apucaga na Mr. Kamau kaigwa mwanake ũcio akĩinũka rĩ imagine atĩ na ndũĩ gũtiaheanagwo homework gũtiakoragwo maya metagwo homework marambirie kũheanwo just the other day homework ũkĩairwo ĩrĩkũ gũtiaheanagwo homework you just na wakuwa mabuku maku me bothe ugathie namo ningĩ ũkawacoka namo the following day hatarĩ homework mũndũ kwaire homework na nĩ mwathiaga kũrĩithia mbũri cia mwarimũ okorwo nĩ mwarimũ rĩngĩ ena ng'ombe mũgathiĩ gũtuĩra mahuti make haya wacoka igua atĩ mũciari ũrĩa aciari atĩ nĩ manyitana maigana ũna atĩ nĩ marenda ciana ciao ithomithagio atĩ nĩ mwarimũ fulani ũrokire
wakiwa gwatarwo Muthoni Angau nau Kata kana DJ Sesmo nio marithomire ni mwarimu ucio marithiaga gwake hwaini niguo matha ithaa ria hwaini mwarimu ucio akona andu akumuhuragira nguo na kumwarira uriri aziari aje ni menyaro thina waliki ora ni sikasa na kwanza leo unaona leo andu aria marerwa ati mathie mageka tuition ni mwarimu ucio mathabu ati makonagio mwarimu makonagio mathabu. And can I tell you something? Yes. Andu aria marariho gitirifu-ini kiu ri kihinda-ini kihori turari horo wa I think it is 80s late 80s. Yes. Hagatagati-ini hau uguo namba nene ya ona iretu acio namba nene ndirari horo wa othe ndirari horo wa namba nene it was looking forward kuhika. Yes. It was just looking forward to get married. Gutera ambitions icio ne aza gutionetwo I show speed gutionetwo guonetwo ta imagine ati mwarimu ucio ati gutuikaga ati anga makona Mr. Gahu muiretu ucio. Yes. Akanai sikiario eni acoka aciara kana kahana mwarimu ucio. It used to happen. Kariu atathiaga kaingĩ gwake Sunday. Yes. Agathiĩ kũmũhũrĩra nguo na kũmũthambĩria nyũmba. Bio baile ĩno ĩwĩ kũu. Yes. Na mande agakorwo thukuru. No, I can remember several. Ona kotaraigua nginya na Kamaru nĩ ainĩte. Woka mũno mwarimu. Mwĩrĩte nĩ woka mũno we onawe. Kĩgerio gĩoka rĩ. Tendaria mwarimu rĩ okay. Yana bemo. Ndeto icio no nginya ciario nĩ athuri atatu. Andũ othe kĩrathi makauga kũiyĩrwo rĩu araiyĩirwo me nyũmba. Mapucaga nake. Araiyĩirwo me nyũmba. Ano arimu acio nĩ mokaga mwarĩkia kĩgeranio rĩ okorwo nĩ ica na competition na composition agekĩra mbahaca-inĩ ya brown akainũka nayo akamaki weekend akamaki weekend mũkaheo maratathi macio mandi maramaka na competitor wanyu mamakaga no cio rĩu mũcindanaga nake na nĩ akuire ica ciothe na kombo. Arimu acio mararĩ harauga nĩ wega thirikari nĩ yekire wega mũno kũruta ciana citũ mĩnyororo-inĩ ya arimu acio nĩ yamarutire tondũ na nĩ wagĩkora kairĩtu nĩ kega no kaumĩte bamĩrĩ-inĩ nao matehotete acio tio magĩtĩkagĩrwo advantage na bamĩrĩ nyingĩ itiehotete nduge kĩndũ nyingĩ itiehotete nyingĩ tondũ na mwarimu na mwana arauga agoka akera nyina marerirwo mathie na ng'ania nio ati weekend yo nio mena etagwo njute nio mena njute ya guthie guthambia kwa mwarimu. Yes. Magithie na arimu chiro ni mahotaga ko ni mamaguragira nyama agathie yote nĩ athire makiga mahũra teige mericire mahu marimu mahũra makahũra nguo na makathambia nyũmba teige mericire Sunday kana Saturday teige bũrũri wĩna ciana nyingĩ mũno ciari ona ndikoma ndĩ menyaga thĩna wao bũrũri na nĩkona membita rĩu arimu tondũ maũndũ macio macenjirio ũguo ũrehutĩrĩria mwana ene kwanja thukuru kwona mwana athiĩ amenyeke ũrehutĩrĩria mwana wene nĩguo ũkĩmenya acoke akorwo ena mũciari ũĩ kahakaha ũgũtĩmĩra njera ũgũtĩmĩra njera kuohwo tu tafungwa na wĩtwo metagwo atĩ andũ acio who prey on children pedophile ũgwĩtwo rĩu tana gutirari na muria tondu na thirikari ni yakire gikona ndega atha ici ni makoragwo metumithie ni twana acoka gukura thie puku handu makinya miaka iho riu nene haha riu agikinyia miaka 16 17 agakuroro rimwe aya me fayo na agitengera ri ona no aigua akirwo we ndagatengere githurikiana ati we joki we usitoke usikibie ngeta gutengera ati akirikia kena murigo Darekia
arathie enyitĩte o na hĩndĩ mũrero akamũthiũrũrũkia ngakũ kwanyu mwathiũrũrũka ngakũ twathiaga kũndũ gwĩtagwo ĩno yetagwo atĩa marathon kana yetagwo atĩa cross country kũrĩa cross country twageraga rĩu na kũrĩa kwa Wakaro na kũu tũkaringa kũndũ gwĩtagwo Ndiara ũcio agacoka rĩ ũcio ici twara itiarĩ twathiaga kilomita 70 agacoka rĩ ũcio twakorua rä arakĩgera kwa mwarimũ iko nĩwe mwe magũrũ matheri gũtirĩ iratũ na nĩ ta indo ta rĩrĩ rĩu riũa rĩarĩte kakaka na ruo rũkũngũ tondũ baraici akĩrĩ nginya Maramu na ĩno nĩ cross country na nĩ cross country ũgathiĩ nginya kũrĩa rĩu ũgĩcoka cukuru na magũrũ twarĩ momũ mũno atĩ wagũthaga ihiga na tondũ wamenyerie kũhĩngwo magũrũ maku magĩatũka nginya mwĩrĩ waku rĩu ũgĩkũhe kĩndũ gĩtagwo protection niguo mwenyewe atĩ mahiga ũrathiĩ mahiga-inĩ ũhĩtũkĩte kũu na atĩ nĩwathiũrũrũkaga thabarĩ o yothe na ũrĩ magũrũ matheri na ũgacoka ndũhutĩtio nĩ mũigua kana kĩ no naguo Cong'e watuonaga ũkora Cong'e wathiaga ta ngari njerũ no anga mũigua akaiyaba Cong'e wakuonaga ũgathiĩ ta ngari njerũ ĩno akĩiguaga Teresia na Wanjirũ na mũndũ ũgwĩtwo wa maitha inyuĩ mũtigathiĩ cross country inyuĩ mwĩnjute ya mwarimũ Sande kana andũ acio rĩ ona kweragwo kaingĩ tondũ rĩmwe nĩ gwathiagwo Friday hwaĩ-inĩ rĩ meragwo matigwo kĩrathi makĩhata irathi koguo makorwo mokĩte na mũhu wa kũhata irathi koguo makerwo nĩo magũtigwo kĩrathi makĩhata irathi ndari cia arimũ nĩcio ciaragwo cikare na itikahate nginya irathi ndari cia arimũ Rwe maũndũ maya tũkamaragia tondũ arimũ acio marĩ o muoyo ona amwe ũkaiguaga aingĩ nĩ maritayandi aingĩ and they know na nĩ maraiga makaiga rĩu acio maruta ndeto icio na kũrĩ maũndũ marĩ kũrĩ nĩ ndagĩire kana na mwarimũ wa mũrutwo rĩu ndeto irĩkũ icio mbambĩrĩria rĩu sometimes back arĩ test na kũu ũguo things were very free ona andũ acio wakoraga atĩ mũndũ ũcio tondũ mahene twagĩkuaga maĩ marĩa twakuaga rũciĩ na kĩbũyũ gĩkĩ kĩa 5 liters marĩa twakuaga nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũita kĩrathi na korido-inĩ na gũmenya gũtiakoragwo na kũndũ gũthiminde kũu gũtiarĩ kũndũ gũthiminde tigwo itĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ waitagwo kĩra nĩ ũndũ wa rũkũngũ gaitwo rĩu ayo nĩ ma exemptagwo gũkorwo agĩkua na agacoka agatuo prefect no nginya atuĩke prefect koguo maũndũ maingĩ okorwo nĩ mũrathiĩ mũgakua mũhu ndagũkua mũhu okorwo nĩ gũthiĩ mũthenya wa gũthiĩ rũĩ ndagũthiĩ rũĩ we na nona nĩ moragia na wakora makĩũria mwarimũ kũrĩa kĩrĩa staff room kana gũkũ korido-inĩ makĩũria mwarimũ nũ ũgathiĩ kũhũra nguo marĩ atatũ manyitanĩte marĩ atatũ ramithi iragwa mathoma marĩ anene mũno na thĩna mũingĩ mũingĩ taki na matiaragia gĩthũngũ ona gĩthũngũ mararuta kũ ona mwarimũ ũcio mũrakĩrĩ nake Gĩkũyũ mwarimũ mathomithagia nginya mathabu na Gĩkũyũ ndĩrenda mũnyite haha wega atĩ wanyuite ĩno x equals y no gĩthomo gĩatuĩkire high-tech mũno ũrĩa twathomire Ngai wateithirie atĩ mwarimũ aracomoka ũguo wa kĩrĩa ĩtagwo ũndũ lesson ĩyo lesson ũkona airĩtu atatũ maimania nake nĩgetha mathiĩ makamũrie nũ ũgathiĩ kũhũra nguo Sunday kũmũria nũ ũgathiĩ kũhũra nguo Sunday tondũ nĩ akinyu yakinywa kũhũra nguo na ciari ao matirĩ na problem maramenya no makainũkia kanyamũ matiakorwo na problem oi gatoinũke ti thaa ici tũtirakiuga tũinũka nĩ tũgacemaria nao rũciũ tondũ tũkĩrĩ o nao tũrĩ o nao ndũngĩaga kũririkana ũmwe wĩtagwo kũhingũra the Pandora's box nĩguo njiguaga athũngũ makiuga the Pandora's box mũndũ ona noka nĩ akĩraga akamenya we nĩ mwana wa mwarimũ mekwo aingĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩ onokorwo mami nĩacokirie akĩhika rĩ ahikire kũndũ kũngĩ niĩ ndĩ wa mwarimũ okĩte gũthomithia kũu gwitũ arĩ untrained okorwo maitho nĩ ahikire wa mwarimũ
Asante sana na nidrona DJ says more graphics in the studio. Uko namna gani kijana? Mimi niko salama kabisa. Nashukuru sana. Kule Ebu kwa hanatia? Ebu kwena thai mwingi muno. Yes. Ndaritie na my mom. Okay. Ajira kundu kuu ndaigua ureka maundu. Ko. Mega muno. Ko. Ina Nairobi. Okay. To icio. Arajira riu ugu araigwire. Niki araigwire ureka? Ndanaigua horo ati anga nderitwo ni nguria ngurwe. Yamwirie yo tingi nderagwo. Ni mundu cio ari next utiga themba riu. Nda niire ndiramwira uria nie njikaga nie uraga rwimbo. Neguo. Kuria wa kamera. No ngurwe ri. Arakena muno. Ngurwe ri. Ngurwe gathemba ti weraga akurehere no ri. Ithitie ndio akiria. Ya Christmas. Ithitie ya Christmas ni wari therio ngurwe. Mundu amutumire ga video kau. Nura wari kuo? Mundu. Ni Stacy. Na Stacy. Ngurwe ndio atumagwo kuma kiria. No mwari nake. Kana gathemba wari guku. Gugituika ngurwe we ona ndwe wari ya yothe. Uyu. Gwa ngurwe ni okire ate metanagia thani iria cia rehete the boro iria ate muthoni akimuhendia ati rehe cicio ate aga he makanika mena hoi ngijangia baguria kamuthoni aragurire ngari amenyana na makanika hathi angire ate hado ta microphone tutaririe ni getha ri tucio cia nginyanirio itiukaga wega tutaririe wega what really happened. You're not a good person. No nego kinyira what really happened and what transpired ona ndikoririkanaga by the way no wari guku no ndacoka ndaririkana atiriri irio icio ciagiragwo haria Legacy ndetiguo haria ha mundu gwitwo ria tumwitaga u Rwaka niho ciagiragwo ndetiguo na igioka no igioka ne ndaiguire wega mundu akiuga atiriri ni ndaiguire gathemba akiuga ni igioka ndiari guku. That exactly what Gathemba said. Reke ndaririe. Igioka ni ndari guku. Kristiaca we ndwari ku. Okay, sawa. Ndwari ku. Akeane horo wa ngurwe yo. Sasa ndari ku. Twale nie na Gathemba. Kindu kia mbere ndiokire ngurwe yokire nguku. Okay. Igioka nguku ithatu. Ngima. Akira ithatu. Packages ithatu. Na cia na fries. Na mukimo wa njahi. Ciataritwo atia riu? Tatara ciataritwo atia? Gases mudatari. Dale mutale. Ugethi atia? So ni ngiria package yakwa. Package yaku yo kiria? Na Gathemba. Package na ari Gathemba kienda kuria mukimo akiria nguku. Ari ile yake agicoka agikora nguku ino engi. Ile ari ya saimo. Ari nguku na nguku. Aro akorera mukimo. Akiwenda kuria mukimo githie ku. Mukimo ndariire ndecia ni aheire mundu to ndahutitie. But the following day ni kwagurirwo irio ingi. Gathemba akigura irio baita meri. Yes. Agura irio cia mbere ciari ciakwa. Stacy. Gathemba na Mark D. Gathemba Stacy akiuga ati ndaraigua kuria. Gathemba akimurira. Kugo Gathemba alire irio maita maya. Tondu ni tugicemania nake ri. I tried to think he was sick. Yes. Ni hendu ari murwaru. Aftaria. Ni. Ari murwaru. Ongerio gwake kurwara. He was sick. No ndiamenya what exactly transpired. But kiria yake explanation yake ri. Yari ugo go explain it. Ugo ni gweigire. Naige irio ha mitambo ini. Irio cio ri, irio iria arire nginya cia Stacy citiari cia kwa Legacy. Ni kuonda twaondete. Yes. Arire na iria riu you see we were picking from the box. Yes. Riu iria ciatigarire box ini ri akiuga ni aguthie nacio ni arathie na haha thutha. Gathemba agiciria. O akiria stew. Ana ni etete irio ingi icio githie nacio mucii. Ni twanyitana. Ni twakijita. Ndie augire atiriri haha. Ate irio ri we nwe waku watwarira ke? Aca ni urathũkia. Makanika. Aca ni urathũkia. Ni gweigire hake wa kiruba ndeto icio. Ngai. Yes. Yes. Yale jambia. Arĩire maita. Nake akĩrwara. Twarutire wĩra nake ahe mũrwaru. Ndũĩnda nayo ena nginya nĩrĩ capacity. Twarutire wĩra nake ahe mũrwaru. Seriously. Tired of the old school? Don't push back.
hapo namna gani pale? Yes. Ito ndugukire no magikinyagira nikio kionaga riu. Ono horo wa ruracio naguo no ire mwerekero ungi. Ito no atuikire commercialized ire. Yes. Nikio onaga people take time. Yeah, tene ri. Tene. Ege o tene. Riria ugurani wari ugurani. Ndongiarutire nyina wa ngari kwao mucii nginyota mugurariirie no anyita ucio niguo wetagwo uta utene unduire riu thaa ici mundu araruka rukuo ni muriu tuhingurire njira muthe tondu ri gutiro wathira tu kionio kiara ukamera gikei uguo kibangane ii kuria nona ni ndaunirwo nginya miti iratathire ibuku nduraga ona rio uria ndarikire taiguanire bataire gutwara ugacoka na thiini ugoka naki na rio kamonia makona mirongo ri ni utigitie atwarite ithano out of kenda muyuru kenda twarite 5 oniri Alwetitio kabutio na mugwitia ni athiagire. Mai kuria riu ri. Kinyo gwathiaga atengira riu tondu ni ndikire na hinya ri. Murega ati ndire na hinya no ningi ri. Muru wa nyina na no ri ari na ithe wa mami wanyu ri. Ari oho. Riu ucio no mungimenya ura mukimukora ri. Akihingure njira. Amuhingurire. Na riu maundu mambagiriria on the other side. Yes. Tene wa mundu ona muiretu mwega kindu kia mbere ni njohi ya njurio ono ona kairetu kega thogu amenye uria agwika tondu ucio niguo wira wake. Yes, na muhiriga wanyu wetungumanie na hindu ona mihiriga ya ngiri na mburi. Yes, ndu ukona indo cia kiri kuo no riu thino watuikire commercialized. Yes, na nikio kona hena hinya muno na ndugakorwo wina thina muno kendia wa ngari kana nie ngendia wa ithira wakona problem nene muno weciretio ra ati mwana ni kirumange tero agawikirithia magego Makaugo niguo twoka muracio motatira na magaguka ni mekwaga nginya guka tondu riu naguo unduire ucio ona ni urathii uthira aria mekuo riu. Exactly no kuri andu aria maurumitie which is good and which is commendable. Yes, in fact kuri ona maundu twaguo na gukorwo na riu tukimathoma nigetha matigakunyite tu uguo kigafra ugakoragwo kirio ku ati ni uramenya 1 2 3 this is what's supposed to happen. Yes, na ugakimenya nawe ukire tondu riu no unduire and it's good to practice so it does not harm. Yes, no riu thina ni atiriri riu no igua hindi yo athuri acio macemania meranire o marenda ngiri 3 na itangiria mai. Yes, acio tu ana biashara ni ana biashara ndio ngiri 3 na igua uri oretio atiriri ona korwa bataire gutwarirwo ni itheri. Yes, ithe na muhiriga wao ri. Yes, no riu ni kuringa we tondu no ugugiteithiriria. Exactly. Yes, no ndo igua mucemanio wari ka wangware mucemanio wari ka wangware ndwari Murang'a ona ndwari Nyerikana Kiambu wari ka wangware kogwo ni mutaoni wonete kairetu nwanyita magithio kuria mekite atia kuria muiretu ekite atia akiumete ngimera riu nie ne ndagiuka tondu ndikiri no kana ndirakimwenda ciathire ciaikurukire makiuma ku makirwo kindu kia mbere itangiria mai na ngiri 3 ndecirege ni 60 kindu ribu ndo akarwa 60 kindu horo cio wekikire 60 ogo ngitara ngiri 3 akire simamani yothe mugunda ucio wangendagio ngiri 3 ngiri 3. Yes, simamani ngima nio ati muthuri ucio arenda. They were the first extortionists and I tend to think andu acio ni aria matathire kiria matiathire mutitu. Yes, they were collaborators. Yes, tondu acio na mubeberu na mubeberu atari o tukuria tutuonaga ona thaa ici tutionaga thite gathira mundu arokaga gugwikinyira for nothing. Yes, kotaraigua andu acio macoka tondu mwanake ucio ngwiciria kiri mutaoni ri kotaraigua ni ndundu riu ni cia mihuni ni andu aya generally matahikanitie thetigu riu acio nio macokire guthie kwaria riu makiambia ndundu makiurania riu tugwika atia tondu aikoguo niguo ro ithu ndakora tutikona atumia na ngwiciria au no horo wothe wathukiire riu gwituika ati
mundu agatuika ati ni areherwo hai ni uguikara mokaga ona kiria mwate na harika mwate harika yes akaiga okagwikira ki ithigi oka kuhanda ithigi rugano ruru athire rauma mwirigia hau ri na makahoya uhiki uhingo yo muriona kuu kwina event ale oge mahoya nginyoi oya go ikina na mburi imwe rio kare uri mbere oka kuhanda ithigi magetia nginyoi oka magetia uhiki yes ukaigwa na waciari ara mauga atiriri ithuĩ tũngĩkĩrega nĩkĩ na inyuĩ mũkona rũkũre ona ũrore ũrĩa maũndũ ma ũthoni mathiĩte macenjetie atĩ thikũ icio na kũndũ kũingĩ rĩu nginya ũthoni ũcio anake aya nini rĩ tondũ rĩngĩ ndĩreciria nĩ kwagakĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ marekĩra nginya harĩa hena ground ti ũhoro ũrĩa tũgaga atĩ nĩ gũthiĩ mũciĩ ũrakora atĩ wĩ thukuru-inĩ kũndũ ũthoni wĩ kũndũ thukuru-inĩ atĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ithĩ to gũgĩũka rĩu na tondũ arĩa nao mahũtire kũhũta rĩ na kũhoya kĩrĩra matikĩrĩ na kĩo rĩ makĩhoya kĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio akĩgũrĩke ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩ na githĩ tũgũkĩona rĩu nĩ kĩrĩa anake magũka mareheo anake ona nĩ mokaga ũgakora atĩ nĩo moka kũhanda ithigi o enyewe mena Audi mena Subaru na Cayenne na ĩngĩ ĩrĩkũ icio mathiaga nacio na ĩno ya karũri ĩtagwo atĩa kirauni na golf maoka na inyatha na mĩbuto maikũrũkĩtie nginya gũkũ kĩanda na inyatha ciambatĩirio na tũcuba cia soda ciĩkĩrĩtwo ci intoxicated maoka magakora mũthuri gũtirĩ mũndũ ũngĩmeteirwo tondũ mũirĩtu ũcio arakiugire atĩ nĩtogoka gũcera na ndanakiuga anything maoka makoria mzae ako wapi ngero ako ndo wapo nje age we mwega nĩ mega na maikara thi siwaambia mzae tumekuja kuleta kitu tumekuja kuleta tu kitu kuna mzee mwingine alituambia kabla Anto na Pesh wakuwe pamoja ni vizuri tuletee wazazi nini za macho na ndio sasa tumeingia base so tulikuwa tunauliza ni kama how much lakini si unaona Anto hata tumefanya poa sana si unaona hii ground by the environment iko venye iko sawa angalia mamiti na mto kure down by the way hebu check uone na mtu akianguka si anaweza enda mpaka kwa mto si unaona kuko kupoa by the way wewe ushaiona place kama hivi na hii kunanga place kama hizi ati ukasoka kwa nate sasa wewe Pesh kwa nini wewe tu kwa amnanga wapi wawe mamorio wengine wewe ni wako wapi bro yule usiniambia uko na bro sio kwani ako area gani ako area code gani bro hatukumuita ako tu tao asi unajua anafanyanga kosh hatukumuita tukumuita magacoka muhuko yes oenyewe ni mokete na kibeti imena kibeti yes makera muthuri makoria sasa sijui kama mkoro na buda kama wanashikanisha ni sawa tu we shika tu pamoja utapea mzai na mzai naye atajua vile atasoti mkoro si umwambie tu tunarudi tunataka kwenda sababu ya time tena tunataka kupatia Anto na Pesh time unajua leo ni siku yao gazoka isikara tia bolo na sina giri mirongo atano yo heto na brada muthuri ucio akarigwa ndike kiwa ndengero yes ndana meya cietwoke neto icio nike ona mauga atia na ni acio ona ndamamenya ndana menya ni acio tore ko moragia ritwa naitwa Mike mimi ni Kevo mimi ni Kevo yes na huyo mwingine Alfi mimi naitwa Alfi Alfi naitwa Alfi yani Alfred Alfred lakini sasa unajua sasa sisi ni naitwa Alfi sawa na huyo mrefu ambaye suruali inaanguka tunamuita Kajontes Kajontes yes ni Kajontes anaitwa John T lakini jina yake ni John lakini sasa tunamuita tu Kajontes kaigwa mudhuri
akira kaiga atiriri Nyambura daddy aya nio kamutana giuka na aciari ao mwitau ucio mweta Kamau githithoiga no arakugura kamuoka atia nie maraugire ni meguka koguo riu no kuga maraugire moke tondu riu ni turenda kwambiriria guikarania ri maraugire tu twambe tuke haiya koguo mutiambitie okay tutiambitie daddy riu mukite kuhoya rutha rwa kwambia riu unajua ni hingo ararikirie thukuru ni hingo arandikirwo wira aruta mawira maya ma forex wa Kamau yo toka oka njoke ndaigua mwena ndeto ndaigua ndio haria riu ri Nyambura araiga atiri marenda kwambia guikarania na Kamau ucio uretwa Ganito nikio mokire na kai magiukire mari oike uhoro cio ndwi no amba wa nganja na ko ni nguki uguo ni ngigitire ona mundu gwitwo ithe woria ithe wa Mwaniki nake agatuonia uhoro riu ri mona ni ruthiomi ruria mararia ndu ona ndirakigua na ndaigua the tari athungu ni ngothi njiru ndiraigua mukiaraniria haha ni ndio haria nyumba gutire ndanyita ritwa tigo ucio retwo Kamau ucio ndaigua ni urakigura Nyambura na ndiramenya maramugura atia tondu riu ni ndarigwo tondu ndaigua mwaria nginya horo wa mbia na ndaigua ni magutigira mbia riu mwatiganira atia matinengerete matinete ngiguta tawaneo ndinetwo no ngamekune Magamekune na riu ndio ugucia waciamukira gucibatithia ki icho ni kuria nguria icho ni kuria nguria ni ni kuria nguria makaoekera na ku anare magithire riu ri ona mukira wao ri nduri nginya na style asa style riu niyo yake riu makari macio na makuo macio na mabring na ndo na macicio maigirira guku uguo na niyo metwarire ati ni maigua kwaja ati ukaigua ati ni murio mwingine tu alitushow kabla nani Antona Pesho aanze kukaa pamoja ni vizuri tukam kwanza tubonge na ndio tumekuja tulete kakitu na naona so jua tuna time nani Brayo sino uko na hiyo nini mura si upatie mzee bana iko tu hapa so kama huko ndio wana utido agitwira matagethuri hapo si ando ize kwa mukero gase kwa gasinyito oyo sinyito ozi wala igotini okemere mukirode mubarikiwe mahali imetoka igia ingine na mkwela safari njema mutigagethie mutanyue tagacai akiroga kimenya hatikiri undu ungi mwari guo ri ni athio guo tikero kengio karoma riu guo Noko taroikia muhuko itano kero kengio kona ku ndukana mona ringi acio ni uguo mwathi magakia inanda erie wate ne gusikiza ngari cia inanda ndeiro thia ikiroga magakira magatuikania weru abagani megwatira kirathimo sasa unaona Anto sasa hiyo mambo hiyo ground by the way kwa kitu simple tu si unaona ni hivyo tu sasa huo mzee si amekubless si amekubless sasa uko sawa wewe chukua mtu mwanze kuishi na yeye sasa oi naigo dagie kile kithomithia kwani uzenjetie ndakware ndonire otho nire uratoro ati kiwanja kira kihakuhi gia thukuru kana ati handu hena kiwanja niho ati gugathondekwo ga tent haria niko wa gutuika ati mucii ta nyumba mucoke muingire kirathi ati nikuo kuracirirwo kirathi
na nä moka å rä a moka na nä getha mahoya å hiki maroka å thoni nä getha mahoya å hiki no rä u ndimenyaga å horo å cio kå rä a wakiumire no rä u rä ndakagwata yakire na ningä må ndå akä ige gwake kä å rä oä å rä oä å kwenda å rä a kwenda å ru no rä no å horo å cio wa gå tinda å gä andå nginya ndundu cia mä hå ni icokanagä rä re nä å ndå wa indo iria we nawe wetia nĩ ũndũ ũcio tiga Don't